ni ceceni ya Inooro TV. Mwiroreri cihadite wega thaa 10 cia hwaini mathaa mega magukumenyithia mamwe ma maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matamo na nie njitagwo Gathani wa Jehia, na riu tukiambiriria munene wa borithi Douglas Kanja ni oritie maabitha a ruhonge rwa borithi kuma matura-ini mahembirie gukuruhania muingi hari maundu ma ugitiri niguo kugacirithia ugitiri bururi-ini. Kanja uria waritie hindi ya mucemanio na maabitha a ngathi ya iguru bururi-ini na matura-ini augite muingi ni gitugi gia bata hari wira wa maabitha a borithi, akiuga ona kuria honge cia ugaceru citangikinya muingi uri okuo na no uhote kumburania jama cia ekinai. It is important to note that a community-centered approach to policing is vital in building trust and enhancing cooperation between the police and the public. Effective crime prevention is achieved when officers work collaboratively with the communities they serve. That is through community policing. Additionally, transparency and accountability are cornerstones of professional policing. I urge you to establish clear communication channels, regularly evaluate police procedures and practices, and ensure officers under your commands adhere to the highest ethical standards. Munini wa President Kithure Kindiki augite thirikari ni guthie na mbere na kugacirithia ugitiri wa a Kenya othe, akiuga bururi ndungirika ngoi-ini ringi mbere hindi na thutha wa githurano kinene giukite. Akiaria mwena wa Zombe kaunti-ini ya Kitui hindi ya mucemanio wa kuhura njeki ikundi itiganite cia ayuthi na atumia, Kindiki oritie muingi ndukanae kugwa mutego-ini wa uteti wa ngayukano. Tuheshimiane. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. I want to assure you, as the Deputy President of Kenya, God loves Kenya so much, and the government will do whatever it is to make sure our country is stable and safe today, tomorrow, and forever. Andu eri ni makuite kurumirira tharikiro iria irekuirwo ni cia kinduriri itura-ini ria Matigari Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia. Tharikira-ini ino nyumba cigana ona ni cicinitwo na andu angi magatigwo matari na wikaro. Muingi ugikaira honge cia ugitiri cioe makinya ma naihenya niguo gucokia ugitiri itura-ini riri. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti ino. Kuringana na aikari a itura ria Matigari Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia, icanjama kireyumiririe hindi ria anake eri marakinyire itura riri kugura muguka kuma kuri muonjori umwe wa itura riri. Wakakuja wakanibishia na mimi nikawafungulia, lakini walikuja wakiwa wamewaka. Wapenye wanakuja walikuwa wanakuja wakiwa wanagombana. Sasa Kenya walikuwa wanataka kwa mimi, nikamwambia Kenya mugoka mwenyewe sina, imeisha. Alafu story venye nilikuwa nasikia wakiwa wanapiga kelele, nikamwambia watoke nje, juu mimi sitaki kelele ya mtu yoyote. Kuringana na mwendi uyu, anake eri marokire magicongoiranaga na marathio makigusanagia, makioneka ta hari undu mataraiguithanagiria. Venye walitoka nje tukasikia bado tu wanagombana, bangu akasikia sauti ya watu wakigombana kwa nje. Akakimbia, venye alikimbia akakuta watu tayari wameshashikana. Venye taka kuwagawa hivi wakagonga msee. Sasa mimi nikasikia sauti ya nini? Ya msee akiwa
anapiga kelele. Mimi kutoka nje kutaka kukuta hivi wakaniekelea mimi rungu hapa kwa kichwa. Wakati mwenye nyumba mwenye alikuwa anauza mkoka kuamka kwa gawa akapiga huyo mama. Na rucini ruria rurarumirire umwe wa anake aya arakorirwo oragitwo. Ilipofika asubuhi wale jamii wakakuja, na saa hiyo askari akakuja kama mwendo wa 1:30 hivi. Wakakuta huyo mtu akiwa ameshaaga kweli. Na kuona mwiri wake urerikana urari hakuhi na mucii kwa mundu wa ruriri rungi, andu a ruriri rwa mwanake uyu maroka na maratharikira mucii ucio na gucungiriria gikuo kia mundu umwe. Hapo ndio alidungwa mkuki, kapigwa kisu mpaka kijana akaaga. Huyo ndio alikuwa tegemeo ya familia yangu. Niko na mtoto hata ako secondary na wengine wako primary. Kuna watoto 4. Naomba tu niangalie, nyumba imechomwa, kila kitu, hakuna, mbuzi imeenda. Ngui iciracungiriirie uici munene, uthukangia wa indo na micii gucinwo, na aria maretharire riu mambite kambi kanitha-ini umwe tauni-ini ya Rumuruti iria iri kilomita 15 kuma itura riri ria Matigari. Akachoma manyumba hapo, akiendelea kuchoma hizo manyumba, akachoma pikipiki 2 imeteketea. Kwa hivyo serikali ashughulikie wasasi, hiyo mali yote ambalo imeibwa iweze kurikafwa na kurudishwa yote. Hao watu wamekuwa displaced kutoka kwa ile makao ambao wamenunua. Hao watu wako na hatimiliki ya hizo mashamba. Hapo ni kwao na wamenunua, na wanastahili kulindwa pamoja na mali yao. OCPD wa Rumuruti Francis Ing'ang'a augite ni marethana na uria urari na mwanake uyu niguo amateithiririe gukurana kihumo kia ngucanio iyo gukwakiranira gucokereria kwa ugitiri itura-ini riri. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na tugithie na mbere gicunje kia muingi kuma mwena wa Molo nikiyumiritie na gutetera MCA wa wodi ya Molo Joseph Gware Ng'ang'a thutha wa ndeto kubuka kuri na mubango wa kumuhagura gituro-ini kia munini wa speaker bunge-ini ya kaunti ya Naikuru. Aikari a wodi ya Molo maugite Gware akoretwo akiagagio kumana na murugamo wake wa gutetera muingi. Miario yake ya ica ikuhi ari ya kuregana na matanya ma kuongerera a Kenya murigo wa magoti kugerera watho wa kigena wa mwaka uyu. Miario iria aririe muthenya wa Jumatatu mathiko-ini ma shosho wa mubunge wa Molo Kuria Kimani. Riu aikari a Molo moritie MCA a kaunti ya Naikuru matigetikire guthingiririo ni mundu o wothe niguo makorwo makihagura Gware kuona gutire na mahitia ekite. Nituramenya kiria kiraria kingi. Gware no acagurirwo na UDA na ndari arauma UDA muramu impeach todo wake niki kiratumana nithu twamucagurire agithia kiheo deputy speaker muramuruta niki oho Susan na timu yake maridicio dictator o dictator oyo ate no nginya mubunge acagurwa support kia mafurani meherie mamenye andu mathuritwo ni andu na mena haki ya kurugama na kiria giothe mundu arenda kurugama nakio, kana ni DCP kana ni UDA kana ni kiama kia bathi. So no tuhoe muno Susan Kihika aridicio dictator bunge-ini na MCA cia meho marugame na Gware to Gware no ekumateithia murore ona inywe ma MCA tigagai kuhuthirwo uru nitwonete National Assembly yitu uria yatwikire akora bastampu maundu ndagika 10 mucwanda wa kuvetia andu ta 7 IBC ati ni muriku no wone uria bunge cio cirahuthika uru. Kwa hivyo inywe ma MCA mutikaya gwitikira kuhuthirwo uru ni Susan ekumuhuthira acokio na inywa mudambu. Moro he barabara ikarite miaka 3 ya haria Karuri oko ni uhoro uria wa municipal barabara ci haria tayari ciahitukirio cia municipal tutire turona cikiendelea thibitari nayo no turona nginya umuthi ndire irarika andu maikarite uguo metereire ririo guka gucirikia. Koguo wendi wa andu a Moro ni ati uke uturikirie maundu maria makwamite ta cio cia barabara cia miaka 3 na thibitari icio nigetha urigitani uthi na mbere na ithuĩ tutikwenda kuigua uhoro wa impeachment ya deputy speaker. Ithuĩ turenda kuigua kiruta maendeleo guku Moro.
Thirikari ya Kajiado nĩ ĩtanyĩtwo kũgunĩka na ciringi mirioni 159 cia gũteithĩrĩria harĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake kĩhumo-inĩ kĩa rũĩ rwa Kerarapon kũrĩa Kajiado ya rũgongo, minista wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Mlongo atarĩirie atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkũheanwo nĩ bengi ya thĩ rungu rwa mũbango wa Floka kũrĩa kaunti ciothe ikũgunĩka. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa Kajiado Martin Moshisho augĩte tabarĩra ya kũiriga kĩhumo kĩa njũĩ gĩa Kerarapon gĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũtigĩrĩra kĩhumo gĩkĩ nĩ kĩagitĩrwo. Floka project has been implemented all over the country in all the 47 counties, and we have been conducting monitoring and evaluation in terms of implementation to ensure that it is aligned, to ensure that communities are, there's improved livelihood in the communities, and to ensure that even our waters, our forests, we are conserving the biodiversity as well, and also ensuring that we are protecting and ensuring that there's no land degradation. Arangĩri thibitarĩ-inĩ wa Gatundu level 5 rĩu nĩ maigĩte mĩrothi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũrĩhwo nĩ mũmandĩki kwa makĩria ma mĩeri 7 rĩu. Aingĩ maugĩte matuĩkĩte ahoi a toro thutha wa kũhingĩrwo nyũmba nĩ mathirĩ. Rĩrĩ mũmandĩki athiĩte na mbere kũmathingĩrĩria atĩ mũndũ ũrenda kũrĩhwo acoke wĩra. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Wetereri ũrĩa arangĩri makoragwo naguo gũkie mone mũthenya mwega warangĩri thibitarĩ ya Gatundu level 5 nĩ ũthingithĩtio na gũkinya mũthia thutha wa kwaga kũrĩhwo kwa makĩria ma mĩeri 7 nĩ mũmandĩki. Ndeto ĩrĩa matigĩte matarĩ na wiki otiga kũiga mĩrothi. Wĩra wa security gũkũ Gatundu level 5 na nĩ tũrutĩte ihinda rĩa mĩeri 7 tũtarĩhĩtwo mbeca. Rĩu toria mbeca tũrerwo atĩ tũthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ tũtikũrĩhwo. Rĩu tũroria Kĩmani wa Matangi aingĩrĩra twĩterie mbia. Mathĩna maingĩ mũno tũcemanĩtie namo, na rĩu ona kũrĩa nĩtũkoragwo twĩna hinya kũrĩa. Nyũmba nĩ ciahingirwo. Maugĩte makoretwo makĩgerera moritũ manene arĩ hamwe na ng'aragu na kũhingĩrwo nyũmba na bamĩrĩ ciao gatagatĩ-inĩ ka moritũ mangĩ amwe makoretwo makĩroka wĩra no matirĩhagwo. Ciana nĩ cicio inyũmba tigatwo magĩbaba we wĩra mathiĩ kũmenya tarĩ mbia makũre we wĩra ũkarigwo kũrĩa ciana atĩa marimũ nake gani ataire mbia wamwĩreterera tuna mathĩna maingĩ mũno gũkũ. Koretwo tukĩrĩhwo kwa 7 months twĩna mathĩna tondũ tũtikoretwo tukĩrĩha nyũmba. Unapata unafungiwa hadi nyumba, unakuja job lakini haulipwi. 10 unapatana na mtoi anafukuzwa juu ya school fees, hauna anything to pay. Maugĩte mũmandĩki akoretwo mahutatĩire na ndendaga kũmaigua. Ndeto ĩrĩa matigĩte marigĩtwo kwa kweganĩko amwe meragwo mathiĩ na mbere na kũruta wĩra matarĩ mĩcara. Tũtirĩtwo rĩrĩa tũkũrĩhwo no wĩra tũrarutaga ithuĩ tũrona atĩ wega nĩ twambe tũrũgame. Nĩtũrutĩte mĩeri mĩingĩ. Rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩhete mũmandĩki wĩra kũmũrũgamia wĩra amu nĩ akoretwo akĩrĩhwo nĩ thibitarĩ no akaregana mbeca ciao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte manyuĩre gĩkombe kĩa maithori. No tuge kĩhoto gitũ nĩ kĩagararĩtwo tondũ kwĩ mũruti wa wĩra agĩrĩire kũrĩhwo o mũico wa mweri. Wĩra wa security nĩ wĩra mũritũ mũno kũringana na wĩra ũrĩa tũraruta. Nĩ tũroraga arwaru na tũkarora maũndũ megiĩ thibitarĩ, ũgitĩri wa thibitarĩ. No rĩu ũrĩa nake ũrĩa tũhete wĩra nake akona advantage ya kũtũhinyĩrĩria ithuĩ aruti ake a wĩra tondũ mĩcara arĩhwo arĩhwo mĩcara nĩ thibitarĩ ndaigana gũtũrĩha. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya DSS nĩ rĩringĩte ihiga kuona ndoyaga thimũ ona kana gũcokia ndũmĩrĩri nguhĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya Gatundu level 5 niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Kurumirira mututhuko wa murimu wa kuharwo gatema matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ya Elgeyo Marakwet nĩ yambĩkĩte kambeini ya gũthingatithia ũtheru kũrĩ arĩa mendagia indo cia kũrĩa hamwe na endia a mĩkawa. Mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, mũingĩ ũkĩũrio ũthingatithie ikĩro cia ũtheru makĩria gũikara magĩthambaga moko na kũrĩa irio theru ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Mũrimũ wa kũharwo gatema ũtambaga mũno rĩrĩa ikĩro cia ũtheru ciathingithio na makĩria gwakinyanĩirio na maĩ ma kũnyua. Nikio maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet mambĩkĩte mathomo kũrĩ onjoria a irio na endia a mĩkawa kumathomithia njĩra cia kugashirithia ũtheru. Tumeamua tushikane mikono ili tupate kuhamasisha watu wetu, tuwafunze mambo ya disease prevention kupitia vyakula. Rĩrĩ gũkoretwo na riboti nyingĩ ikiuma kaunti-inĩ mwanya mwanya ciĩgiĩ mũtuthuko wa mũrimũ wa kũharwo gatema. Mũingĩ ũrorio ndũgekĩre mũhũthia ikĩro cia ũtheru. Tunaangalia pia maneno ya food handlers katika food premises. Tuangalie kwamba hizi food premises zote zimemeet masharti ya public health, kwa sababu haya masharti yote yakitimizwa itakuwa ni ngumu sana watu wetu wakonjeke. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Iten nĩmeranĩire gũthingatithia ũtheru na kũrorana o ene gũtigĩrĩra gũtirĩ wagarara mawatho ma ũtheru. Having one food handler in a premises akiwa na typhoid fever ama amoebiasis ata-infect watu kila siku. So kwa hivyo hii kasi si ya public health peke yako kusukuma sisi wenyewe lazima sisi tusaidiane ili afya yetu ikuwe sawa sawa sisi zote na tumanye biashara ambao ni afya pamoja na itakuwa mzuri sana. So hapa soko tumekubaliana ya kwamba tutashikana mkono pamoja na public health tuhakikisha ya kwamba soko yetu inapeana chakula inayofaa kwa hali ya usafi ya hali ya juu. Gũkinyĩria rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire riboti cia andũ matanyihĩire 100 arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ wa kolera ũrĩa rĩu ũhutĩtie kaunti 5. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Kũgena kwa mwaka mũhĩtũku ciĩko 100 rĩa igĩrĩ cia kũnyamaria atumia nĩ ciandĩkithirio kaunti-inĩ ya Garissa. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ makĩendekithia thirikari kuoya makinya marumu ma kũherithia arĩa maraingĩrĩra macira ta maya igoti-inĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kũrũĩrĩra kambeini igũrũ rĩa ciĩko cia kũnyamaria atumia ũrĩa ũtabanĩtio taũni-inĩ ya Garissa, ateteri a ihoto cia ũmũndũ maugĩte kũruithia atumia na kũmahikithia kĩa hinya marĩ anini nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩra mbara cia kĩmũciĩ na kunyamario kwa atumia kaunti-inĩ ĩno. Oho nĩ makũmithĩtie maabitha a ũgitĩri arĩa magaga kũruta wĩra wao na wĩigĩrĩrĩki, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ihoto ciage gũkinyanĩra. Tofauti za dhuluma za kijinsia kulikuwa kama defilement, rape, attempted defilement and also sodomy, which also is part of the defilement. Tumekutana hapa kwa sababu kumaliza dhuluma sio kitu ambacho mtu mmoja anaweza fanya, ni kitu ambao inafanyika kwa kuungana mikono pamoja. So tumekuja hapa kuungana mikono pamoja, kuongelelea zile mashida tuko nazo, ikiwemo kumaliza dhuluma za kijinsia. Kuna wazee ambao huwa wanatusumbua, tukipeleka kesi mbele huwa wanaingia wao ndio wanaenda kuchukua, wana withdraw. Tunaomba serikali kuu ya Kenya wakuwe maaneni na waweke kwa polisi kwa hiyo sheria ambazo wanaziweka. I want to caution wale maafisa wetu wa polisi ambao wanatumia mbinu zote kuchelewesha haki kwa wale ambao wamedhulumiwa na wale ambao wanajaribu kuharibu uchunguzi, kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi yao, na ikiwezekana pia wanaweza kuchukuliwa hatua ya kisheria, kupelekwa kotini na pia kufungwa. So nataka kutoa hiyo onyo, maafisa wetu wawajibike. Mweroreri hau niho turatirihira mohoro maitũ ma matemo mangĩ na njĩra ndaya no na cihanda thaa 1 na thaa 3. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ ngĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Gathani wa Njihia.